Andũ matanyiheire 42 nĩo makuĩte kũrũmĩrĩra mĩtino ya barabara kaunti-inĩ ya Machakos kwa ihinda rĩa mĩeri 2 mĩhĩtũku. Mĩtino ĩno ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ ũtwarithia wa ngari gũtarĩ na kĩharĩro, ũndũ ũmwe na atwarithia a bodaboda kũgerera kũrĩa matabatiĩ. Mĩtino ĩno ĩkĩhanĩka makĩria barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombasa. Wale ambao wameumia sana ama zaidi 43 na wale ambao wako na slight injuries ambao ni 87. Kũrũmĩrĩra mũngũrũrio ũrĩa ũtabanĩtio kaunti-inĩ ya Machakos, ngari itanyiheire 73 cia ũkui wa mũingĩ hamwe na cia andũ kĩũmbe nĩ cikĩtio ngono, ikĩrĩkana itikinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo barabara na ciaya gũkorwo nĩcio iracũngĩrĩria kuongerereka kwa mĩtino. Wawe ni watu wa matatu, mabuses, lorries, wahakikishe kwamba magari zao kwanza yako sawa. Pia tungependa kuwasihi wahakikishe kwamba wana vibali vyote ambavyo vinawaruhusu kuwa barabarani. Kũringana na County Commissioner wa Machakos Loda Onyancha, ahũthĩri a magũrũ onao nĩ mabatiĩ kwĩmenyerera kuona amwe ao matikoretwo na kĩharĩro rĩrĩa marahũthĩra barabara. Ajali hizi sio za magari peke yake. Kuna pia vijana wetu wa bodaboda ambao mara nyingi ndio wanaathirika barabarani. Pia waweze kuhakikisha kwamba wanatii sheria za barabara na pia wana vifaa vya kutosha katika motorcycle za ama pikipiki za. Ene ngari iria inyitirwo matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ rĩa Mavoko gũcokia thitango itiganĩte, naguo mũngũrũrio ũcio ũgĩtanywo gũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.